mumemere kia wa kameme tv wa hagashi wa kariuki na mumemere kia wa kameme fm muthoni wa kiruba ni matigete andu aingi na kimako aingi magagete aria ngimenyitete thia thutha wa gukorwo magika undu umwe uria marakorirwo magikira pastor ben kana mutheke ngi wa toria o riria aragikorirwo akiambiriria kanitha wake ni sunday ya gatatu riu na wangashi wa kariuki na muthoni wa kiruba marakorirwo magi surprise mutheke ngi na undu uria uratuikire wa kumakia andu aingi muno ona gutika te maraugite ndeto ici itigakorwo ikianiriro kuri muingi ta uria murata wa hakuhi wa kengei aragikorirwo akiuga ati marakoretwo makiruta uteithio wao wa mbeca nyingi na maragikorwo makiuga ati ndeto ici itikanirirwo king'ang'a-ini ndi akimacokeria ngatho na akirona arumiriri a kanitha muthenya wa kiumia ni akorirwo agitangatha Njoroge James na akiuga ati muthoni wa kiruba mena wa gicu wa Kariuki ni marakorirwo makiheana o mundu ciringi ngiri igana rimwe kuri Pastor Ben na nigetha akorwo agithii na mbere na waki wa kanitha yake na andu aingi muno maragikorwo makimendithiria mawega na ona kumera ati mihuko yao ndikanage na ni undu wa wirutiri wao. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure to like na ũcie.